Ona thengia wa rũhonge rwa borithi kwanĩrĩra kũgacĩrithia ũgitĩri mwena wa Gatuanyaga gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrũmĩrĩra kũũragwo kwa mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 36 thikũ nini hĩtũku, aikari no marathiĩ na mbere na gũteta nĩ ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ na kũrĩa matharĩkĩirwo na nyũmba ciao ikabunjwo nĩ aici. Ũrĩa twaiguire kwĩ mũndũ warutwo ngothi, maũndũ ta mau, na mwanake ũngĩ wĩrĩka kũũragĩrwo na hahetirwo gwake nyũmba akĩgũthwo. Na rĩu ongorwo nĩ ta twaganu tũtũ tũnini nĩ kũrĩ, nĩ ũraigua kwĩna tũici, andũ nĩ maraborwo ũguo, nyũmba nĩ iratuo, anake aya anini nĩ mararuta mĩrango makĩendagia. Oho aikari aya nĩ maugĩte atĩ ciĩko cia ũnyamũ no irathiĩ na mbere kuona thikũ igĩrĩ hĩtũku, mathaa-inĩ ma rũcinĩ, atumia erĩ arĩa marathiaga thoko nĩ maratunyirwo ibeti ciao, no kĩroko kĩu mũndũrũme ũrĩa wetereire matatũ gĩcukĩro-inĩ kĩa Kwaheri nĩ aratunyirwo indo ciake na gũcoka kũũragwo. Gũka njũkĩte ngũkuhĩrĩria haha ngeragĩra rĩ, nĩguo nyonire mũndũ harĩa. Ndacoka na ndona mũndũ ũcio nĩ ta akuĩte, thakame ĩgĩitĩka ndaima. Niĩ ndora, ndathiĩ ndeta mũrata wakwa. Rĩu nĩ makaĩire thirikari kuona borithi mwena ũyũ matiramarũmbũiya, kuona harĩ mũndũrũme ũngĩ wĩrĩgĩte kũũragwo itũũra-inĩ rĩa Mũmbo, kũrĩa ararutaga wĩra wa gwaka bara. Yule ameuawa alikuwa kijana ya mkono, alikuja huku Mande, hata ajulikani huku sana. Lakini asubuhi leo tukiamkia kuingia kazi, mimi nilipata mshtuko, watu wote wanateremka pande hii kuangalia kile kinaendelea. Pia mimi nikajiunga nao, kufika hapa tukapata kweli kuna marehemu ambaye alikuwa ashauawa na alikuwa amegongwa vibaya sana kwa kichwa. Oho ni matarĩirio ũrĩa marohio ni aici mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ makiuma wĩra, kũrĩa mekũĩire borithi nĩ maranyitanĩra na mĩkora, kuona ekũĩrwo maranyitwo na gũcoka kũrekio. Rĩu makĩũria minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki athamie maabitha othe a borithi mwena ũcio. Natwarwo thutha wa wiki kamwe nĩ maruta mbeca, nĩ maima borithi. Tũrenda mambatagio matwaragwo gũtwarwo tondũ nĩ maratũthũkĩria rĩtwa. Tũcenjerio thigari ici, angĩkorwo nĩ thigari ici twehererio ciothe tũreherwo thigari ingĩ, tondũ ici tiũĩ mawĩra mao. No tũkene mũno tondũ twĩna police post haha Mũgũga Gatuanyaga, magerie kuongerera makorwo mena patrol ũguo nginya okorwo nĩ ũtukũ, tondũ andũ acio okorwo nĩ monete na ngari ya borithi ĩhĩtũkĩte ũguo matingĩrekire mĩtugo ĩyo. Maugĩte ciĩko ici icũngĩrĩirio nĩ andũ aingĩ kwaga mawĩra oro hamwe na ũnyui wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia, na morĩtie thirikari yongerere matawa barabara-inĩ mwena ũyũ nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri. He nduma mũno haha, ona tiga nĩ gatawa karĩa gateithagia hanini haha kĩanda, he nduma mũno na nĩ tũthiaga rwĩho rũcinĩ tene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangarĩ wa Kamau.